Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũkarĩbithie thĩinĩ wa thukuru ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia kiumia kiumia gũthoma na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na njĩra ya Bibilia. Na mweri ũyũ wa Januari, February na March mwaka ũyũ wa 2024 tũrathoma Thaburi, ibuku rĩa Thaburi, na lesson ĩno ya kiumia gĩkĩ nĩ ya kana, na kĩongo kĩayo nĩ Mwathani nĩ aiguaga na agatũhonokia. Mwathani nĩ aiguaga na agatũhonokia. Nĩtũcokie ngatho nĩguo twambĩrĩrie. Mwathani nĩ tũgũgwĩta ũkorwo na ithuĩ thĩinĩ wa wĩruti wa lesson ĩno, no tũhe Roho waku mũtheru atũtongorie. Tũhoya twĩnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Lesson ya kana, mĩaraho mũthenya wa Januari tarĩki 20 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno yothe nĩ Mwathani nĩ aiguaga na agatũhonokia. Mwathani nĩ aiguaga na agatũhonokia. Thoma icigo ici nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ. Thaburi 139 mũhari wa mbere nginya wa 18. Thaburi 121 ĩ yothe. Thaburi 17 mwari wa 8. Mathayo 23 mwari wa 37. Korintho wa mbere 10 mwari wa mbere nginya wa 4. Na mwisho Ahibirania 4 mwari wa 15 na 16. Thaburi 139 mũhari wa mbere nginya wa 18 ĩkuga atĩrĩrĩ: Wee Jehova rĩ, nĩ ũthuthurĩtie na ũkamenya. Nĩ ũĩ rĩrĩa njikarĩte thĩ, na rĩrĩa njũkĩrĩte ũkamenya meciria makwa ũrĩ o kũraya. Nĩ ũĩ ngiumagara ona ngĩkoma, wee nĩ ũĩ mĩthiĩre yakwa yothe. Wee Jehova rĩ, itanagweta kiugo na rũrĩmĩ rwakwa, wee nĩ ũkoragwo ũkĩũĩ biũ. Nĩ ũnjirigĩire mbere na thutha, nĩ ũnjigĩrĩire guoko gwaku. Ũmenyo ta ũcio nĩ wa magegania mũno harĩ niĩ, ũrĩ igũrũ mũno ndingĩũkinyĩra. Nĩ kũ ingĩthiĩ njeherere roho waku? Ingĩũrĩra kũ nyume ũthiũ-inĩ waku? Ingĩambata thiĩ igũrũ, wee ũrĩ kuo. Ingĩara ũrĩrĩ wakwa kũrĩa kũriku mũno, wee ũrĩ o kuo. Ingĩũmbũka na mathagu ma gũgĩkĩa, ingĩthiĩ gũtũra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria kũndũ kũraya mũno. Ona kũu guoko gwaku nokuo kũngĩndongoria, guoko gwaku kũrĩo ũkĩnyitĩte kũnũmĩtie. Ingiuga atĩrĩ, ti-itherũ nduma nĩ kũhitha, naguo ũtheri ũyũ ũthiũrũrũkĩirie ũtuĩke ũtukũ. Ona nduma ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩgũtumanĩra, ũtukũ ũkwara ta mũthenya, nĩgũkorwo nduma kũrĩ we nĩ ta ũtheri. Nĩgũkorwo nĩwe wombire ciĩga ciakwa cia na thĩiniĩ, wanyitithanirie ndĩ o nda ya maitũ. Nĩngũkũgoca nĩ ũndũ mũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo naguo nĩ wa kũmakania na wa magegania. Ciĩko ciaku nĩ cia magegania, niĩ mwene nĩ njũĩ ũguo o wega. Mahĩndĩ makwa matiahithĩkĩte harĩ we, rĩrĩa ndombĩirwo kũrĩa kũhitharu. Rĩrĩa ndanyitithanagio hamwe ndĩ thĩ kũrĩa kũriku mũno-rĩ, maitho maku nĩ monaga mwĩrĩ wakwa ũtanombwo biũ. Matukũ mothe marĩa nyamũrĩirwo nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩaku, ona mbere ya ũmwe wamo kũgĩa. Meciria maku matikĩrĩ ma bata harĩ niĩ, wee Mũrungu? Kaĩ mũigana wamo nĩ mũnene-ĩ! Ingĩtua kũmatara no maingĩhe gũkĩra mũthanga. Hĩndĩ ĩrĩa ndokĩra ndĩ o hamwe nawe. Thaburi ya 121 ĩ yothe ĩkuga atĩrĩrĩ: Nĩngũtira maitho makwa ndore irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũngiuma nakũ? Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova, o we mũmbi wa igũrũ na thĩ. We ndangĩreka kũgũrũ gwaku gũtirũke, ũcio mũmenyereri waku ndarĩ hĩndĩ angĩcũnga. Ti-itherũ ũcio mũmenyereri wa Isiraeli ndarĩ hĩndĩ angĩcũnga kana ahĩtwo nĩ toro. Jehova nĩwe ũkũmenyagĩrĩra, Jehova nĩwe kĩĩruru gĩaku guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Mũthenya wee ndũngĩringĩka nĩ riũa, kana ũringĩke nĩ mweri ũtukũ. Jehova nĩ arĩkũgitagĩra kuma ũũru-inĩ wothe, nĩ arĩmenyagĩrĩra muoyo waku. Jehova nĩ arĩkũmenyagĩrĩra ũkiumagara na ũgĩcoka, kuma rĩu nginya tene na tene. Thaburi 17 mũhari wa 8 gũkuga atĩrĩrĩ:
Menyerera o ta kĩũma kĩa ritho rĩaku. Hitha rungu rwa mathagu maku. Mathayo 23 mũhari wa 37 ĩkuga atĩrĩrĩ, Jerusalem, Jerusalem, we ũragaga anabii no kahũra na mahiga andũ arĩa Ngai agũtũmagĩra. Nĩ maita maigana ngoretwo ngĩenda gũcokanĩrĩria andũ aku othe hamwe, o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo rungu rwa mathagu mayo, no ndũnjĩtĩkagĩria. Nĩ ũndũ ũcio hekarũ yaku nĩ ĩgũtiganĩrio ĩtigwo ĩtarĩ mũndũ. Akorintho wa mbere 10 mũhari wa mbere nginya wa 4 hekuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ, ndikwenda mũkorwo mũtoĩ ũndũ ũyũ, atĩ maithe maitũ ma tene othe matongoragio nĩ itu, na atĩ othe nĩ maringire iria, othe nĩ mabatithirio matuĩke andũ a Musa marĩ rungu rwa itu rĩu, ona marĩ iria-inĩ rĩu, na othe marĩaga irio o imwe cia kĩroho, na manyuaga maĩ o mamwe ma kĩroho, nĩ gũkorwo manyuire kuma rwaro-inĩ rwa ihiga rwa kĩroho rũrĩa rwatwaranaga nao, na ruo rwaro rũu rwarĩ Kristo. Agĩthirania 4 mũhari wa 15 na mũhari wa 16 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo tũtirĩ na mũthĩnjĩri mũnene ũtangĩhota gũtũiguĩra tha ũhũthũ-inĩ witũ, no nĩ tũrĩ na ũmwe wanagerio ikĩro-inĩ ciothe o ta ithuĩ, no ndaigana kwĩhia. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, nĩ tũkuhĩrĩriei gĩtĩ kĩonene kĩrĩa kĩa wega wake tũrĩ na ũmĩrĩru, nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbatarĩte. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe thĩinĩ wa lesoni ĩno nĩ Thaburi 34 mweri 17 ikuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa athingu makayaga Jehova akamaigua, amateithũraga kuma mathĩna-inĩ mao mothe. Maita maingĩ Thaburi nĩ cionanagia ũma wa atĩ Mwathani mũnene ũrĩa wombire na agatũũria igũrũ na thĩ, nowe mwene ũguũragia atĩ nĩwe Ngai ũrĩa ũkoragwo na ũkuruhanu na andũ ake, na nĩwe mwene mũtũũria ũkuruhanu ũcio. Ngai arĩ hakuhĩ na andũ ake na indo iria ciothe ombĩte, iria irĩ igũrũ na iria irĩ gũkũ thĩ. Thaburi 73 mũhari wa 23 na 25 hekuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ngoragwo nawe hĩndĩ ciothe, nĩ ũnyitĩte guoko gwakwa kwa ũrĩo. Nũũ ũngĩ ndĩ nake kũu igũrũ tiga wee, gũkũ thĩ ndirĩ na kĩndũ ingĩĩrirĩria tiga o wee. Ona gũtuĩka Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩonene kũu igũrũ-rĩ, tũrĩa tũgũthoma Thaburi 103 mũhari wa 19, na ningĩ agathiĩ akuĩtwo nĩ matu tũrĩa tũgũthoma Thaburi 64 mũhari wa 4, no akoragwo arĩ hakuhĩ na arĩa othe mamũkayagĩra, o arĩa othe mamũkayagĩra na ma. Ũguo naguo tũgũthoma Thaburi 145 mũhari wa 18. Thaburi 103 mũhari wa 19 ekuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ, na nĩ mũthamaki wa indo ciothe. Thaburi 68 mũhari wa 4 ekuga, inĩrai Ngai, inai mũkĩgocaga rĩĩtwa rĩake, tũũgĩriai ũrĩa ũthiaga ahaicĩte matu. Nayo Thaburi 145 mũhari wa 18 ekuga atĩrĩrĩ, Jehova arĩ hakuhĩ na andũ arĩa othe mamũkayagĩra, arĩa othe mamũkayagĩra na ma. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũiyũrwo nĩ kĩeha. Thaburi nĩ irũmagĩrĩra ũhoro wa ma atĩ Mwathani nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, ũrĩa wĩkaga maũndũ ma gũteithia arĩa mamwĩtaga. Tũthome Thaburi 55 mweri 16 nginya 22. No rĩrĩ, niĩ nĩ Ngai ngayagĩra, nake Jehova nĩ ahonokagia. Hwaĩ-inĩ na rũciinĩ ona mĩaraho, ngayaga ndĩ mĩnyamaro-inĩ, nake nĩ aiguaga mũgambo wakwa. We angũũraga kuma mbara-inĩ ĩrĩa ndũithagio ngoima itagurarĩtio, ona gwakorwo nĩ andũ aingĩ mandũithagia. Mũrungu ũrĩa ũtũũrĩte aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene nginya tene nĩ ekũmaigua na amaherithie. Andũ acio matagarũragĩra mĩthiĩre yao, o acio matetigagĩra Ngai. Mũndũ ũcio tũrĩ thiritũ nake atharĩkagĩra arata ake na agathũkia kĩrĩkanĩro gĩake. Mĩario yake ĩnyorokete o ta thiagĩ,
no rĩrĩ mbara ĩrĩ ngoro-inĩ yake, ciugo ciake ihoranagĩria gũkĩra maguta, no icio nĩ hiũ cia njora irĩ njomore. Rekeria Jehova maũndũ marĩa magũtangaga, na nĩ egũgũtirĩrĩra. Ndarĩ hĩndĩ akareka mũndũ ũrĩa mũthingu agwe, no rĩrĩ wee Ngai nĩ ũkaharũrũkia andũ arĩa aganu irĩma-inĩ rĩa ũmaramari. Andũ arĩa manyotagĩra thakame na andũ a maheni matigakinyia nuthu ya matukũ mao, no niĩ hakwa-rĩ, wee nĩwe ndĩhokete. Thaburi nĩ irĩ bata mũno tondũ ciandĩkĩtwo na njĩra ya gũtongorio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, ũrĩa ũiguaga na agacokia mahoya. Twagĩrĩirwo kũririkana atĩ ũrĩa wagĩrĩire harĩ gũkuhĩrĩria kwa Mwathani nĩ gũtũũra twĩhokete Ngai na tũrũmagĩrĩra maathani make. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtiga wĩtĩkio na wathĩki tũngĩtĩkĩrĩka nĩwe, o ta ũrĩa history ya Isiraeli yonanagia kaingĩ. Lesson ya kana mũthenya wa Jumabiri, tarĩki 20 Januari mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumabiri gĩkuga mĩbango yakwa ndĩhithĩtwo kuma kũrĩ we. Mĩbango yakwa ndĩhithĩtwo kuma kũrĩ we. Nĩ tũthome Thaburi 139 mũhari wa mbere nginya wa 18, na gũthoma na icunjĩ ithatũ. Kĩa mbere nĩ na njĩra ĩrĩkũ ĩtaragĩria hinya wa Ngai. Ĩyo nĩ Thaburi 139 mwari wa mbere nginya wa gatandatũ. Na gũkorwo kuo gwake. Ĩyo nĩ Thaburi 139 mwari wa mũgwanja nginya wa 12. Na gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ na wega wake, na wega wa Ngai. Thaburi 139 mwari wa 13 nginya 18. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ ĩtaragĩria hinya wa Ngai, gũkorwo kuo gwake na wega wake. Kĩu nĩkĩo kĩũria. Ũnene wa Ngai wonanagia atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciĩranĩro ciake. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ Thaburi 139 mwari wa mbere nginya wa gatandatũ ĩtaragĩria hinya wa Ngai. Nĩ tũthome Thaburi 139 mwari wa mbere nginya wa gatandatũ. Ĩkuga atĩrĩrĩ: Wee Jehova-rĩ, nĩ ũthuthurĩtie na ũkamenya. Nĩũĩ rĩrĩa njikarĩte thĩ na rĩrĩa njũkĩrĩte. Ũkamenya meciria makwa ũrĩ o kũraya. Nĩũĩ ngiumagara ona ngĩkoma. Wee nĩũĩ mĩthiĩre yakwa yothe. Wee Jehova-rĩ, itanagweta kiugo na rũrĩmĩ rwakwa, wee nĩ ũkoragwo kĩũĩ biũ. Nĩ ũnjirigĩire mbere na thutha. Nĩ ũnjigĩrĩire guoko gwaku. Ũmenyo ta ũcio nĩ wa magegania mũno harĩ niĩ. Ũrĩ igũrũ mũno ndingĩũkinyĩra. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ Thaburi ya 139 mũhari wa mũgwanja nginya wa 12 hataragĩria gũkorwo kuo kwa Ngai. Thaburi ya 139 gĩcunjĩ kĩa mũgwanja nginya kĩa 12 ekuga atĩrĩrĩ: Nĩkũ ingĩthiĩ njeherere roho waku? Ingĩũrĩra kũ nyume ũthiũ-inĩ waku? Ingĩambata thĩ igũrũ, we ũrĩ kuo. Ingĩara ũrĩrĩ wakwa kũrĩa kũriku mũno, we ũrĩ o kuo. Ingĩũmbũka na mathagu ma gũgĩkĩa. Ingĩthiĩ gũtũũra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, kũndũ kũraya mũno. Ona kũu guoko gwakwa no kuo kũngĩndongoria, guoko gwaku kwa ũrĩo gũkĩnyitĩte kũnũmĩtie. Ingiuga atĩrĩ, ti-itherũ nduma nĩ ĩkũhitha, naguo ũtheri ũyũ ũthiũrũrũkĩirie ũtuĩke ũtukũ. Ona nduma ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩgũtumanĩra, ũtukũ ũkwara ta mũthenya, nĩ gũkorwo nduma kũrĩ we nĩ ta ũtheri. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ Thaburi 139 mũhari wa 13 nginya wa 18 ĩtaragĩria wega wa Ngai. Thaburi 139 mũhari wa 13 nginya wa 18 ekuga atĩrĩrĩ: Nĩ gũkorwo nĩwe wombire ciĩga ciakwa cia na thĩiniĩ, wanyitithanirie ndĩ o nda ya maitũ. Nĩ ngũkũgooca nĩ ũndũ mũũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo naguo nĩ wa kũmakania na wa magegania. Ciĩko ciaku nĩ cia magegania, niĩ mwene nĩ njũĩ ũguo o wega. Mahĩndĩ makwa matiahithĩkĩte harĩ we. Rĩrĩa ndanyitithanagio hamwe ndĩ thĩ kũrĩa kũriku mũno-rĩ, maitho maku nĩ monaga mwĩrĩ wakwa ũtanombwo biũ.
Matukũ mothe marĩa nyamũrĩirwo nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩaku, ona mbere ya ũmwe wamo kũgĩa. Ĩ meciria maku matikĩrĩ ma bata harĩ niĩ, we Mũrungu? Kaĩ mũigana wamo nĩ mũnene? Ingĩtua kũmatara no maingĩhe gũkĩra mũthanga. Hĩndĩ ĩrĩa ndokĩra ndĩ o hamwe nawe. Ũnene wa Ngai wonanagia atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciĩranĩro ciake? Hihi nĩ ũrĩ wenda gũteithia mũndũ no ndwarĩ na ũhoti? O ũndũ ũmwe no ũcio, harĩ andũ mageririe gũgũteithia no matiataũkĩrwo nĩ mabataro maku. Ngũrani na andũ arĩa mendete Ngai na makoragwo na muoroto mwega, Ngai nĩ atũĩ wega na akamenya maũndũ marĩa matũrigicĩirie o na njĩra cia gũtũteithia. Nĩ ũndũ ũcio ciĩranĩro ciake cia gũtũteithĩrĩria na gũtũhonokia ti cia tũhũ no nĩ cia ma biũ. Ngai nĩ amenyete mũtungi wa thaburi na njĩra ya mwanya mũno ũũ atĩ ona nda ya nyina ndĩngĩahotire kũmũhitha. Tũrĩa twathoma Thaburi 139 mweri wa 13 na wa 15. Ũmenyo wa Ngai ũkonainie na mahinda. Ũguo naguo twathoma o Thaburi 139 mũhari wa 2. Mũndũ wa ngoro thĩiniĩ nake twathoma ũhoro wake thĩiniĩ wa Thaburi 139 mweri wa 2 na wa 4. Na kũndũ guothe nĩkuo twathoma o Thaburi ĩyo ya 139 mweri wa 3. Ũguo nĩ kuuga ũtũũro wothe wa mwandĩki wa Thaburi, ũmenyo wa magegania wa Ngai wonekaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ombire andũ, ũrĩa amamenyete wega na ũrĩa amateithagia. Ũhoro ũyũ mwega na wa magegania wĩgiĩ ũrĩa Ngai atũĩ wega ndwagĩrĩirwo nĩ gũtwĩkĩra guoya, no handũ ha ũguo ũhoro ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũtũroria moko-inĩ ma Jesũ na maũndũ marĩa atwĩkĩire mũtharaba-inĩ. Nĩ ũndũ wa gũkorwo na wĩtĩkio thĩiniĩ wa Jesũ-rĩ, nĩ tũhetwo ũthingu wake, ũthingu ũrĩa umaga kũrĩ Ngai we mwene. Nĩ tũthome Roma 3 mweri wa 5 na wa 21. Mweri wa 5 kuuga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, angĩkorwo wagi witũ wa ũthingu nĩ ũtũmaga ũthingu wa Ngai ũguũrio mũno makĩria-rĩ, tũkiuge atĩa? No tuge atĩ Ngai ti wa kĩhooto rĩrĩa egũtũkinyĩria mang'ũrĩ make? Ndĩraria o ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ angĩaria. Mweri wa 21 naguo kuuga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, rĩu ũthingu umĩte kũrĩ Ngai nĩ ũmenyithanĩtio na njĩra ĩngĩ ĩtahutanĩtie na watho wa Musa, o na gũtuĩka nĩ ũimbũrĩtwo o tene nĩ watho na anabii, atĩ Ngai arĩ kuo na hamwe na ithuĩ harĩa hothe tũrĩ, nĩ ũndũ wonanĩtio atĩ Ngai ekuo kũndũ kũriku mũno ta gaturi ka mũico kwa ngoma kuo kwene, kũrĩa gwĩtagwo hell, grave na gĩthũngũ, kana nduma-inĩ. Tũthome Thaburi 139 mweri wa 8 wa 11 na wa 12. Tũigue ũrĩa kũndũ kũrĩa ũtonanagio ta Ngai angĩkorwo kuo ekuo, ta ũrĩa twaigua thĩiniĩ wa Thaburi ya 139 mweri wa 8 wa 11 na wa 12 ũrĩa twakorwo twathoma oro rĩu. Rĩu nĩ tũthome Thaburi ya 56 mweri wa 13. Ekuuga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo nĩ ũhonoketie kuuma gĩkuũ-inĩ na ũkagirĩrĩria magũrũ makwa kũhĩngwo, nĩguo thiage mbere ya Ngai ngĩonaga ũtheri ũrĩa wonagwo nĩ arĩa marĩ muoyo. Ningĩ gũkorwo kuo kwa Ngai nĩ kuonanĩtio arĩ mathagu-inĩ ma rũciinĩ na mwena wa irathĩro, nĩguo akinye ituri iria irĩ kũraya mũno cia iria na mwena wa ithũĩro. Tũrĩa twathoma Thaburi 139 mweri wa 9. Maũndũ macio maronania ũma wa atĩ gũtirĩ handũ thĩiniĩ wa thĩ tũngĩthiĩ na Ngai aremwo nĩ gũtũkinyĩra. O na gũtuĩka Ngai ti gĩcunjĩ kĩmwe gĩa thĩ na igũrũ-rĩ, ta ũrĩa andũ amwe metĩkĩtie-rĩ, arĩ hakuhĩ na indo ciothe kũndũ guothe, tondũ to gũciũmba aciũmbire, nĩwe ũcitũũragia. Nĩ tũthome Ahibirania 1 mweri wa 3. Ekuuga atĩrĩrĩ: mũrũwe-rĩ, nĩwe wonanagia ũkengi wa riri wake, na nĩwe mũhianĩre mũkinyanĩru kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ. Ningĩ nĩwe ũnyitĩrĩire indo ciothe na kiugo gĩake kĩrĩ hinya. Nake arĩkia gũtheria andũ mehia-rĩ,
nĩ aikarire thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũnene kũu igũrũ. Tondũ Ngai nĩoĩ maũndũ maitũ mothe, no atũteithie na atũcokanĩrĩrie. Kũmenya na njĩra njerũ ũrĩa Jehova arĩ mũnene nĩ gũtũmĩte mwandĩki wa Thaburi amũgoce mũno na agĩe na mwĩhoko mwerũ harĩ we. Nĩ etĩkagĩra gũtuĩrwo nĩ Ngai tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩngĩmũteithĩrĩria kweheria ũndũ o wothe ũtũũro-inĩ wake ũrĩa ũngĩthũkia ũkuruhanu wake na Ngai. Andũ amwe no mone tarĩ ũndũ wa kũmakania gwĩciria atĩ Ngai nĩ amenyaga maũndũ maingĩ mũno mamegiĩ, ona maũndũ mao ma hitho. Gũkĩrĩ ũguo-rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga ũhoro ũrĩa mwega ũkorwo ũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩa mũico? Lesoni ya kana, mũthenya wa Jumatatũ, Januari tarĩki 21, mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumatatũ nĩ gwĩtĩkia ũmenyereri wa Ngai. Gwĩtĩkia ũmenyereri wa Ngai. Thoma Thaburi 40 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ. Thaburi 50 mũhari wa 15. Thaburi 55 mũhari wa 22 na Thaburi 121. Ũcokie kĩũria gĩkĩ: Ngai akoragwo na itemi rĩrĩkũ maũndũ-inĩ maitũ ma o mũthenya? Thaburi 40 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ hekuga atĩrĩrĩ: ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩthikĩrĩria akĩigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ andutire irima rĩa mũũro thĩinĩ wa ndoro yarĩ ndenderũ, agĩkinyithia magũrũ makwa igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga, na agĩtũma ndĩhande wega. Ekĩrire rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa, rwĩmbo rwa kũgoca Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra, nao makehoka Jehova. Thaburi 50 mũhari wa 15 hekuga atĩrĩrĩ: ngayagĩra hĩndĩ ya mathĩna, nĩ ndĩkũhonokagia, nawe nĩ ũrĩngocaga. Thaburi 55 mũhari wa 22 hekuga atĩrĩrĩ: neanai mathĩna manyu mothe kũrĩ Mwathani, nake nĩ ekũmũgitĩra. Ndarĩ hingo angĩĩtĩkĩra andũ arĩa athingu matoorio. Thaburi ya 121 nĩ tũgũthomete: Ngai akoragwo na itemi rĩrĩkũ maũndũ-inĩ maitũ ma o mũthenya? Ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai nĩ arĩ hinya wa kũhonokia andũ arĩa mamũkayagĩra. Mwandĩki wa Thaburi oigĩte ũũ: Jehova arĩ mbere yakwa hĩndĩ ciothe. Ĩyo nĩ Thaburi 16 mũhari wa 8. Nĩ tũmĩthome. Ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova akoragwo arĩ mbere yakwa hĩndĩ ciothe, tondũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo-rĩ, ndingĩenyenyeka. Nĩ ũndũ ũcio ehokaga Ngai na akamũhoya. Thaburi 7 mũhari wa mbere. Ĩkuga atĩrĩrĩ: Wee Jehova Ngai wakwa, nĩ ngwĩhitha harĩ we. Honokia na ũthare kuuma kũrĩ arĩa othe manyingatithagia. Nayo Thaburi 9 mũhari wa 10 ĩkuga atĩrĩrĩ: arĩa moĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ marĩkwĩhokaga, nĩ gũkorwo Jehova ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoragia. Mwathani nĩ ekũmũigua ona rĩrĩa ararĩrĩra kuuma kũrĩa kũriku, akĩonania atĩ gũtirĩ ũndũ o na ũmwe ũtũũro-inĩ ũngĩthema wathani wa Ngai. Tũthome Thaburi 130 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Mwathani, nĩ ndagũkaĩra ndĩ ndĩa-inĩ ndiku mũno ya mathĩna. Igua gũkaya gwakwa Mwathani, tegera matũ gũthaithana gwakwa. Nĩ ũndũ ũcio, ona angĩkorwo ihoya rĩa mwandĩki wa Thaburi nĩ rĩa mĩtũkĩ atĩa, rĩtikoragwo rĩtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ona kũrĩ ũguo, Thaburi 121, hinya wa Mũmbi ũtũũro-inĩ wa mũndũ mwĩhokeku. Ũhoti ũcio wa Ngai hamwe na maũndũ maya matano. Ũndũ wa mbere, ndangĩreka kũgũrũ gwaku gũtirũke, tũrĩa tũthomete Thaburi 121 mũhari wa gatatũ. Kaingĩ kiugo kũgũrũ kĩhũthagĩrwo kuonania rũgendo rwa mũndũ ũtũũro-inĩ. Nĩ tũthome Thaburi 66 mũhari wa 9 na Thaburi 119 mũhari wa 105, o hamwe na thimo 3 mũhari wa 23. Thaburi 66 mũhari wa 9 ekuga atĩrĩrĩ:
nĩ atũtũrĩtie muoyo na akagirĩrĩria magũrũ maitũ matirũke. Thaburi ya 119 mũhari wa 105 hekuga atĩrĩrĩ, kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa. Nayo Thimo 3 mũhari wa 23 hekuga atĩrĩrĩ, na wee nĩ ũrĩkiumagaraga na njĩra yaku o wega, na ndũrĩonaga ũndũ wa gũkũhĩnga. Kiugo gĩa Kĩhibirania kĩrĩa gĩtaũrĩtwo gũthama kĩonanagia ũgitĩri ũrĩa Ngai aheaga thĩ. Na Sayuni, nĩtũthome Thaburi 93 mũhari wa mbere hekuga, Jehova nĩ arathamaka ehumbĩte ũkaru. Jehova ehumbĩte ũkaru na akeoha hinya ta mũcibi. Thĩ nĩ ĩhandĩtwo ĩkarũmaki, ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩenyenyeka. Thaburi 125 mũhari wa mbere hekuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni, kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka, no gĩtũũraga nginya tene. Ũndũ wa kerĩ, mbica ikuonania Mwathani arĩ mũgitĩri wa Isiraeli ũrĩa ũtacũngaga kana kũnyitwo nĩ toro, kuonania atĩ Jehova akoragwo eharĩirie hĩndĩ ciothe kũrangĩra na gũteithia ciana ciake. Thaburi 121 mwari wa 3 na wa 4 hekuga atĩrĩrĩ, we ndangĩreka kũgũrũ gwaku gũtirũke, ũcio mũmenyereri waku ndarĩ hĩndĩ angĩcũnga. Ti-itherũ ũcio mũmenyereri wa Isiraeli ndarĩ hĩndĩ angĩcũnga kana ahĩtwo nĩ toro. Ũndũ wa gatatũ, Jehova nĩwe kĩĩruru gĩaku. Tũthome Thaburi 121 mwari wa 5 na wa 6 hekuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe ũkũmenyagĩrĩra, Jehova nĩwe kĩĩruru gĩaku guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Mũthenya wee ndũngĩringĩka nĩ riũa kana ũringĩke nĩ mweri ũtukũ. Ũndũ ũcio ũtũririkanagia itu rĩrĩa rĩatongoretie Aisiraeli hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri. Tũthome Thama 13 mwari wa 21 na 22 hekuga atĩrĩrĩ, mũthenya Jehova athiaga mbere yao arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu gĩa kũmonereria njĩra, na ũtukũ-rĩ athiaga mbere yao arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki amamũrĩkĩire njĩra, nĩgetha mahote gũthiĩ mũthenya ona ũtukũ. Gĩtugĩ gĩa itu mũthenya kana gĩtugĩ kĩa mwaki ũtukũ, gũtirĩ kĩeheraga handũ hakĩo mbere ya andũ acio. O ũndũ ũmwe na ũcio, Mwathani nĩ aheaga andũ ake ũgitĩri wa kĩmwĩrĩ na wa kĩroho. Ũndũ wa kana, Ngai arĩ guoko-inĩ kwao kwa ũrĩo. Thaburi 121 mũhari wa 5 hekuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe ũkũmenyagĩrĩra, Jehova nĩwe kĩĩruru gĩaku guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Kaingĩ guoko kwa ũrĩo kuonanagia guoko kwa hinya kwa mũndũ, guoko gwa gwĩka maũndũ na kũruta wĩra. Tũthome Thaburi 74 mwari wa 11 na Thaburi 89 mwari wa 13. Thaburi 74 mwari wa 11 ũkuga atĩrĩrĩ, ũregete gũtũteithia nĩkĩ? Ũraikara wĩnyitanĩirie nĩkĩ? Nayo Thaburi 89 mwari wa 13 haroiga atĩrĩrĩ, wee-rĩ, kaĩ ũrĩ hinya mũingĩ-ĩ, kaĩ ũhotani waku nĩ mũnene-ĩ. Thĩinĩ wa rĩandĩko rĩu, kiugo kĩu gĩkuonania ũrĩa Ngai arĩ hakuhĩ na ũtugi wake. Tũthome Thaburi 16 mwari wa 8 hekuga atĩrĩrĩ, Jehova akoragwo arĩ mbere yakwa hĩndĩ ciothe, tondũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo-rĩ, ndingĩenyenyeka. Thaburi 109 mwari wa 31 naho hekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo arũgamaga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa mũndũ ũrĩa mũbatari, nĩguo ahonokagie muoyo wake harĩ andũ arĩa mangĩmũtua nĩ mwĩhia. Thaburi 110 mwari wa 5 naho hekuga atĩrĩrĩ, Mwathani arĩ guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, nĩ akahehenja athamaki mũthenya wa mang'ũrĩ make. Ũndũ wa gatano, ũgitĩri wa Ngai harĩ andũ ake nĩ wonanĩtio wega thĩinĩ wa Thaburi 121 mwari wa 6 nginya wa 8 nĩtũgũthomete. Ngai nĩ egũtũũria ciana ciake kuma ũũru-inĩ o wothe, riũa ona mweri itigacoka
Ciugo icio cia ũreveta cionanagia ũrĩa Ngai atũrũmbũyagia na njĩra ciothe ategũtigithĩria. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũrĩkũ? Mwandĩki wa Thaburi nĩ arĩ na mwĩhoko wa ũgitĩri na ũtugi wa wendo wa Ngai. Ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gwĩka o ũguo. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũteithia kuona atĩ Ngai nĩ atũrũmbũyagia? Ũngĩhota atĩa kũrutithania wĩra na Ngai na njĩra njega makĩria nĩguo ũmũhotithie kũruta wĩra thĩinĩ waku? Lesoni ya kana mũthenya wa Jumaine, Januari tarĩki 23 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno kĩroiga Mwathani nĩwe kĩũrĩro hĩndĩ ya thĩna. Mwathani nĩwe kĩũrĩro hĩndĩ ya thĩna. Thoma Thaburi 17 mũhari wa 7 nginya wa 9, Thaburi 31 mũhari wa 1 nginya wa 3, na Thaburi 91 mũhari wa 2 nginya wa 7. Mwandĩki wa Thaburi ekaga atĩa mahinda-inĩ ma thĩna? Thaburi 17 mũhari wa 7 nginya wa 9 ekuga atĩrĩrĩ: tũma magegania ma wendo waku mũnene monekane. We ũhonokanagia na guoko gwaku kwa ũrĩo arĩa moragĩra harĩ we kuuma kũrĩ thũ ciao. Menyagĩrĩra niĩ, tũma magegania ma wendo waku mũnene monekane. We ũhonokanagia na guoko gwaku kwa ũrĩo. Ũhonokagia arĩa moragĩra harĩ we kuuma kũrĩ thũ ciao. Menyagĩrĩra niĩ ta kĩũma kĩa riitho rĩaku, hitha kĩruru-inĩ kĩa mathagu maku. Ndigakorwo nĩ andũ arĩa aaganu arĩa matharĩkagĩra, na kuuma kũrĩ thũ cia muoyo wakwa iria cindigicĩirie. Thaburi 31 mũhari wa 1 nginya wa 3 ekuga atĩrĩrĩ: we Jehova nĩ harĩ we njũrĩire, ndũkanareke njonorithio. Nĩ ũndũ wa ũthingu waku-rĩ, ndeithũra. Ndegera gũtũ, no hiũhe ũũke ũhatũre. Tuĩka rwaro rwakwa rwa ihiga rwa kũũrĩra, ũtuĩke gĩikaro kĩirigĩre na hinya, ũhonokie. Nĩgũkorwo we nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga na gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre na hinya. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku ndongoria na ũnyonie njĩra. Thaburi ya 91 mũhari wa 2 nginya wa 7 ekuga atĩrĩrĩ: gũkiuga ũhoro wa Jehova atĩrĩ, we nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na kĩirigo gĩakwa kĩrĩ hinya. Nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Ti-itherũ nĩegũgũteithũra gĩkengere-inĩ kĩa mũtegi, ona kuuma mũrimũ-inĩ ũrĩa mũũru wa kũũraga. Arĩkũhumbagĩra na njoya ciake, na rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩgitagia. Wĩhokeku wake nĩ ũgatuĩka ngo yaku na kĩĩhitho gĩaku. Ndũrĩtigagĩra imakania cia ũtukũ, kana mũguĩ ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya, ona kana mũrimũ ũrĩa ũcemaga nduma-inĩ, kana mũthiro ũrĩa ũninanaga mũthenya gatagatĩ. Andũ 1000 no magwe mwena waku, nao 10,000 magwe guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, no ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo. Mwandĩki wa Thaburi nĩacemanirie na mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ, na mathĩna macio akĩhũgũkĩra Mwathani ũrĩa arĩwe rĩũrĩro mathĩna-inĩ mothe. Wĩhokeku nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩthurĩra gwĩtĩkĩra wathani wa Ngai ũmũtongorie maũndũ-inĩ mothe mũtũrĩre-inĩ wake. Angĩkorwo mwĩhoko nĩ wagaga rĩrĩa kwagĩa thĩna-rĩ, mwĩhoko ndũngĩkĩruta wĩra ona-rĩ. Ũira wa mwandĩki wa Thaburi atĩ ngũkiuga ũhoro wa Jehova atĩrĩ, we nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na kĩirigo gĩakwa kĩrĩ hinya. Nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Twathoma Thaburi 91 mũhari wa 2. Umanaga na kũrĩa okire na ũrĩa eyoneire ũtũũro-inĩ wake na Ngai. Wĩtĩkio wake nĩ ũkoragwo wĩ mũrũmu makĩria matukũ marĩa me mbere. Aririkanaga ũrĩa Ngai wake arĩ mũnene. Mwandĩki wa Thaburi etaga Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na mwene hinya wothe. Thaburi 91 mũhari wa 1 na wa 2 hekuga atĩrĩrĩ: ũrĩa wothe ũikaraga ũgitĩri-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na akamenyagĩrĩrwo nĩ mwene hinya wothe, no ahote kũmwĩra atĩrĩ, we nĩwe mũngitĩri na mũmenyereri,
We nĩwe Ngai wakwa ũrĩa niĩ ndĩhokete. Mwandĩki wa Thaburi ningĩ nĩaragia ũhoro wa ũgitĩri ũrĩa mũndũ angĩgĩa naguo harĩ Ngai. Handũ ha gũtũũrwo handũ hena ũgitĩri kĩĩruru, hau nĩ Thaburi 91 mweri wa mbere. Handũ ha kwĩhitha gĩikaro kĩna ũgitĩri mũnene, Thaburi 91 mweri wa kerĩ. Mathagu, ngo, mũcibi, hau nĩ Thaburi 91 mweri wa kana. Na handũ ha gũtũũrwo, Thaburi 91 mweri wa kana na Thaburi 91 mweri wa kenda. Mĩhianano ĩyo ĩrũgamĩrĩire kũndũ gwa thayũ. Mũtũrĩre-inĩ wa mwandĩki wa Thaburi, nĩ tũthome Thaburi 91 mweri wa mbere, wa kerĩ, wa kana na wa kenda. Mweri wa mbere ũkuga atĩrĩrĩ: mũndũ ũrĩa ũikaraga agitĩirwo nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, arĩhurũkaga kĩĩruru-inĩ kĩa Mwene Hinya Wothe. Mweri wa kerĩ, ngũkiuga ũhoro wa Jehova atĩrĩ: we nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na kĩirigo gĩakwa kĩrĩ hinya, nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Mweri wa kana kuga atĩrĩrĩ: arĩkũhumbagĩra na njoya ciake, na rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩgitagia. Wĩhokeku wake nĩ ũgatuĩka ngo yaku na kĩĩhitho gĩaku. Mweri wa kenda, ũngĩtuo ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno gĩikaro gĩaku, o we Jehova ũrĩa arĩwe rĩũrĩro rĩakwa. Mũndũ no mũhaka ecirie ũhoro wa ũrugarĩ mũnene wa riũa gĩcigo-inĩ kĩu gĩa thĩ nĩguo one bata wa kĩĩruru, kana aririkane hĩndĩ ya mbara thĩinĩ wa history ya Isiraeli, nĩguo one bata wa ũgitĩri ũrĩa ũheanagwo nĩ ngo kana rũirigo. Thoma Thaburi 17 mweri wa kanana na Mathayo 23 mweri wa 37. Ũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ mũhianano ũrĩkũ ũhũthĩrĩtwo haha na ũguũragia atĩa? Thaburi 17 mweri wa kanana ĩkuga atĩrĩrĩ: menyagĩrĩra niĩ ta kĩũma kĩa riitho rĩaku, hitha kĩĩruru-inĩ kĩa mathagu maku. Mathayo 23 mweri wa 37 hekuga atĩrĩrĩ: we Jerusalemu, Jerusalemu, we ũragaga anabii na ũkahũra arĩa matũmĩtwo kũrĩ we na mahiga nyuguto. Nĩ maita maingĩ atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciaku hamwe, ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo rungu rwa mathagu mayo, no ndũnjĩtĩkagĩria. Ĩmwe ya ngerekano iria ikoragwo ikuhanĩrĩirie mũno na Ngai nĩ ĩrĩa yugaga atĩ mũndũ arĩ kĩĩruru-inĩ kĩa mathagu make. Nĩtũthome Thaburi 17 mweri wa kanana, Thaburi 57 mweri wa mbere na Thaburi 63 mweri wa mũgwanja. Thaburi 17 mweri wa kanana hekuga atĩrĩrĩ: menyagĩrĩra niĩ ta kĩũma kĩa riitho rĩaku, hitha kĩĩruru-inĩ kĩa mathagu maku. Thaburi 57 mweri wa mbere hekuga atĩrĩrĩ: njiguĩra tha Ngai, njiguĩra tha, nĩgũkorwo nĩ harĩ we ndĩtharĩire. Ũkũmenyerera rungu rwa mathagu maku o nginya ũgwati ũthire. Nayo Thaburi 63 mweri wa mũgwanja hekuga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, nĩ ndĩinaga ngenete ndĩ rungu rwa mathagu maku. Ngerekano ĩyo ĩrehaga ũũmĩrĩru na ũũma tondũ yonanagia ũgitĩri wa nyoni nyina, Jehova agerekanĩtio na nderi ĩrĩa ĩgitagĩra tũcui twayo na mathagu mayo. Nĩtũthome Thama 19 mweri wa kana hekuga atĩrĩrĩ: inyuĩ ene nĩ mwĩyoneire ũrĩa ndekire bũrũri wa Misiri, ona ũrĩa ndahanire ta ndamũkuire na mathagu ma nderi ngĩmũrehe harĩ niĩ. Gũcokerithia Maathani 32 mweri wa 11 hekuga atĩrĩrĩ: o ta ũrĩa nderi yarahũraga tũcui twayo gĩtara-inĩ kĩayo, ikarera igũrũ rĩa tũcui twayo, ĩtambũrũkĩtie mathagu mayo nĩguo ĩtuoe, na ĩgatũkua mathagu-inĩ mayo. Ona kũrĩ ũguo-rĩ, tũhiũranagia atĩa rĩrĩa twacemania na thĩna na twage kuona ũgitĩri wa Mwathani? Nĩkĩĩ gĩtũmaga maũndũ macio moru matige kuonania atĩ Mwathani ndarĩ hamwe na ithuĩ?
Lesoni ya kana muthenya wa Jumatano tariki 24 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumatano nĩ mũgitĩri na mũhonokia. Mũgitĩri na mũhonokia. Thoma Akorintho wa mbere 10 mwari wa mbere nginya wa 4. Ucokie kĩũria gĩkĩ. Paulo atarĩirie atĩa rũgano rwa thama? Na gĩkĩ kĩngĩ kĩũria. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa kĩroho arenda kũrutana na njĩra ĩyo? Akorintho wa mbere 10 mwari wa mbere nginya wa 4. Ekuga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndikwenda mũkorwo mũtoĩ ũndũ ũyũ, atĩ maithe maitũ ma tene othe matongoragio nĩ itu, na atĩ othe nĩ maringire iria, othe nĩ mabatithirio matuĩke andũ a Musa marĩ rungu rwa itu rĩu, ona marĩ iria-inĩ rĩu, na othe marĩaga irio o imwe cia kĩroho, na manyuaga maaĩ o mamwe ma kĩroho, nĩ gũkorwo manyuire kuma rwaro-inĩ rwa ihiga rwa kĩroho rũrĩa rwatwaranaga nao, na ruo rwaro rũu rwarĩ Kristo. Thoma Thaburi ya 114 ĩyothe. Ĩkuga atĩrĩrĩ. Rĩrĩa Isiraeli moimire bũrũri wa Misiri, nyũmba ya Jakubu ĩkiuma kũrĩ andũ a rũthiomi rũngĩ, Juda gwatuĩkire handũ ha Ngai haamũre, na Isiraeli ĩgĩtuĩka nĩkuo arĩathanaga. Iria rĩo nĩ rĩoguo rĩkĩũra, na ruo rũĩ rwa Jorodani rũgĩcoka na thutha, irĩma igĩtũhatũha ta ndũrũme, natuo tũrĩma tũgĩtũhatũha ta tũgondu. Kaĩ wonire atĩa wee iria nĩguo ũre, na wee Jorodani tondũ wacokire na thutha? Inyuĩ irĩma muonete kĩ nĩguo mũtũhatũhe ta ndũrũme, na inyuĩ tũrĩma nĩguo mũtũhatũhe ta tũgondu? Wee thĩ ta kĩinaine ũrĩ mbere ya Mwathani, ũrĩ hau mbere ya Ngai ũcio wa Jakubu, o we ũcio wagarũrire rwaro rwa ihiga rũgĩtuĩka karia ka maaĩ, narĩo ihiga rĩũmũ rĩgĩtuĩka ithima cia maaĩ. Ũhonokio wa andũ a Isiraeli kuma Misiri ũtarĩirie atĩa na njĩra ya marebeta? Githĩ Thaburi 114 rĩtarĩirie na njĩra njega mũno ũrĩa Jehova ahonokirie ciana ciake kuma ũkombo-inĩ Misiri, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, kũhonokio kuma Misiri kuonekaga ta kĩonereria kĩa hinya wa Ngai wa kũhonokia andũ ake. Paulo thĩinĩ wa mĩhari ĩno ya Akorintho ekire ũguo, akĩona ũhoro ũcio wothe ũrĩ wa ma, ũrĩ mũhano kĩonereria kĩa ũhonokio thĩinĩ wa Jesu Kristo. Thaburi 114 ningĩ nĩ ĩtarĩirie ũhonokio ũkũũri wa Ngai arĩwe mũmbi ũrĩa ũrĩ hinya igũrũ wa indo ciothe iria ciĩkuo, na nĩguo ahotire kũhonokia andũ ake hĩndĩ ya thama. Iria, rũĩ rwa Jorodani, irĩma na tũrĩma cirũgamĩrĩire mahinya ma ciũmbe ciothe na hinya wa andũ arĩa magiragia Aisiraeli gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Tũthome gũcokereria Maathani 1 mũhari wa 44 na Joshua 3 mweri 14 nginya wa 17. Gũcokerithia Maathani 1 mũhari wa 44 hekuga atĩrĩrĩ. Nao Aamori arĩa matũũraga kũu irĩma-inĩ makĩmũtharĩkĩra, makĩmũingata ta mĩrũũmbi ya njũkĩ, nao makĩmũhũũra kuma Seiru o nginya Horoma. Joshua 3 mũhari wa 14 nginya wa 17 ĩkuga atĩrĩrĩ. Kwarĩ hĩndĩ ya magetha rĩrĩa andũ moimagarire moimĩte kambĩ-inĩ nĩguo makaringe rũĩ rwa Jorodani. Hĩndĩ ĩyo rũĩ rũu nĩ rwaiyũrĩte mũno o nginya rũkoina. Athĩnjĩri Ngai nĩo matongoretie andũ, makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Rĩrĩa athĩnjĩri Ngai acio makinyire rũĩ-inĩ rwa Jorodani magĩtobokia magũrũ mao maaĩ-inĩ, hĩndĩ o ĩyo maaĩ marĩa moimaga na mwena wa na rũgongo magĩtiga gũtherera, magĩcokanĩrĩria handũ hamwe, marĩ o kũraya hakuhĩ na itũũra rĩa Adamu rĩrĩa rĩkuhanĩrĩirie Nazarethani. Maaĩ marĩa namo mathereraga marorete iria-inĩ rĩa cumbĩ magĩtiga gũtherera o biũ, nao andũ magĩkĩringa mang'etheire itũũra rĩa Jeriko. Rĩrĩa andũ maringaga rũĩ magereire thĩ nyũmũ,
athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani marũgamĩte mehandĩte ki thĩ nyũmũ gatagatĩ ka Jorodani o nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ othe maringire. Ona kũrĩ ũguo Ngai nĩwe ũmaathaga othe. Ma nĩ atĩ ciana nyingĩ cia Ngai mahinda-inĩ mothe na kũndũ guothe njĩra ya gũthiĩ Jerusalemu ya igũrũ ĩiyũrĩtwo nĩ mogwati. Thaburi nĩ ĩmekagĩra ngoro matige kũrora irĩma-inĩ no merorere Mũmbi wa igũrũ na thĩ. Tũrĩa tũthomire Thaburi 121 mũhari wa mbere. Roho wa Thaburi ya 114 ũguũranĩirio nĩ kũhoreria kwa Jesũ, rũhuho rwa iria na kũmenyithania gwake atĩ kanitha ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra tondũ nĩ ũhotete thĩ. Tũthome Mathayo 8 mweri wa 23 nginya 27 na Johana 16 mweri wa 33. Mathayo 8 mweri wa 23 nginya wa 27 ekuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo agĩtonya gatarũ na arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra, na rĩrĩ gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩnene gĩterĩgĩrĩirwo kũu iria-inĩ, gĩgĩtũma gatarũ kende kũhubwo nĩ makũmbĩ ma maĩ. No Jesũ arĩ toro, na arutwo magĩthiĩ makĩmũkĩria makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani tũhonokie, nĩ tũkũũrĩra maĩ-inĩ. Nake agĩcokia atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ a wĩtĩkio mũnyinyi, nĩ kĩĩ gĩgũtũma mwĩtigĩre ũguo? Thutha ũcio agĩũkĩra agĩkũma rũhuho na makũmbĩ macio, nakuo gũkĩhorera biũ. Andũ acio makĩgega makĩũria atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ atĩ ona rũhuho na makũmbĩ ma maĩ nĩ mamwathĩkagĩra? Johana 16 mweri wa 33 ekuga atĩrĩrĩ, ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na thayũ thĩinĩ wakwa. Gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga thĩna, no ũmĩrĩriai, niĩ nĩ ndoretie thĩ. Maũndũ manene marĩa Mwathani ekagĩra andũ ake magĩrĩirwo nĩ gũtũma thĩ yothe ĩinaine nĩ ũndũ wa Mwathani gũkorwo ho. Tũthome Thaburi 114 mweri wa 7. Wee thĩ inaina ũrĩ mbere ya Mwathani, o hau mbere ya Ngai wa Jakubu. Kũinaina kwagĩrĩirwo nĩ kuoywo tarĩ kũmũtambũra na kũmũthathaiya handũ ha kũmwĩtigĩra, kũigua guoya. Tũthome Thaburi 96 mweri wa 9 na Thaburi 99 mweri wa mbere. Thaburi ya 96 mweri wa 9 ekuga atĩrĩrĩ, thathaiyai Mwathani o we mwene ũnene na riri, inainai mũrĩ mbere yake andũ othe thĩ. Nayo Thaburi 99 mweri wa mbere ekuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ arathamaka, ndũrĩrĩ ciothe nĩ cikĩinaine. Aikarĩire gĩtĩ kĩonene arĩ gatagatĩ ka makerubi, thĩ nĩ thingithe. Arĩa metĩkĩtie matirĩ na ũndũ wa gwĩtigĩra rĩrĩa Ngai arĩ mwena wao. Etĩkia matirĩ na ũndũ kana kĩndũ gĩa gwĩtigĩra. Mamwe ma mogwati ma kĩroho nĩ marĩkũ tũcemanagia namo tũrĩ etĩkia, na tũngĩruta atĩa kwĩhoka hinya wa Mwathani tũtigatwarwo nĩ mogwati marĩa marĩ ma biũ harĩ ithuĩ o ta ũrĩa marĩ ma harĩ mwandĩki wa Thaburi. Lesoni ya 4 mũthenya wa Aramithi, Januari 25 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Aramithi nĩ ũteithio kuma kũrĩ hekarũ. Ũteithio kuma kũrĩ hekarũ. Thoma Thaburi 3 mũhari wa 4, Thaburi 14 mũhari wa 7, Thaburi 20 mũhari wa mbere nginya wa 3, Thaburi 27 mũhari wa 5, Thaburi 36 mũhari wa 8, Thaburi 61 mũhari wa 4 na Thaburi 68 mũhari wa 5 na wa 35. Tũgĩthoma mabuku maya tũracokia kĩũria gĩkĩ, nĩ ũteithio ũrĩkũ ũheanagwo nĩ maandĩko macio? Thaburi 3 mũhari wa 4 ekuga atĩrĩrĩ, ngayagĩra Jehova na mũgambo mũnene, nake akanjĩtĩka arĩ kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre. Thaburi 14 mũhari wa 7 ekuga atĩrĩrĩ, na arĩkorwo ũhonokio wa Isiraeli no ũgĩũke kuma Zayuni,
Rĩrĩa Jehova agacokeria andũ ake indo ciao rĩ, Jakubu nĩ agĩkene na Isiraeli acanjamũke. Thaburi 20 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ hekuga atĩrĩrĩ: Mwathani arogwĩtĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ mathĩna-inĩ. Ngai wa Jakubu arokũmenyagĩrĩra, arogũtũmĩra ũteithio kuma hekarũ-inĩ yake, na agũtirĩrĩre arĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni. Aroririkana mahaki maku mothe, na etĩkĩre magongona maku ma njino. Thaburi 27 mũhari wa gatano hekuga atĩrĩrĩ: Tondũ nĩ arĩngitagĩra hĩndĩ ya mathĩna, hekarũ-inĩ yake nĩkuo arĩhithaga, na andũgamagie wega igũrũ wa ndũmba ya ihiga kũrĩa gũtarĩ na ũgwati. Tondũ nĩ arĩngitagĩra hĩndĩ ya mathĩna, hekarũ-inĩ yake nĩkuo arĩhithaga, na andũgamagie wega igũrũ wa ndũmba ya ihiga kũrĩa gũtarĩ na ũgwati. Thaburi 36 mũhari wa kanana ĩkuga atĩrĩrĩ: Nao makarĩa makahũna wega nyũmba-inĩ yaku, ũgacoka ũkamahe gĩa kũnyua kuma rũĩ-inĩ rwaku rwa ikeno. Thaburi 61 mũhari wa kana hekuga atĩrĩrĩ: Ndĩriragĩria gũtũũra hema-inĩ yaku nginya tene, na ndĩhithage kĩĩruru-inĩ kĩa mathagu maku. Thaburi 68 mũhari wa gatano na wa 35 hekuga atĩrĩrĩ mũhari wa gatano: Ngai ũrĩa ũikaraga gĩikaro gĩake gĩtheru-rĩ, nĩwe ithe wa ciana cia ngoriai, na mũgitĩri wa atumia a ndigwa. Mũhari wa 35 naguo kuga atĩrĩrĩ: We Ngai-rĩ, ũrĩ wa gwĩtigĩrwo, ũrĩ handũ haku haamũre. Mũrungu wa Isiraeli nĩ aheaga andũ ake ũhoti ona hinya. Ngai arogocwo. Ũndũ ũcio wĩgiĩ kwĩyũa kĩroho na kĩmwĩrĩ wonekaga wega tũkĩaria ũhoro wa hekarũ. Handũ harĩa haamũre nĩ harĩa mũndũ angĩgĩa na ũteithio, ũgitĩri na ũhonokio. Handũ harĩa haamũre nĩ haheaga andũ arĩa marĩ na mathĩna ũgitĩri. Ngai nĩwe ũrũagĩrĩra ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa, na akahe andũ ake hinya arĩ thĩinĩ wa hekarũ yake theru. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekũhenũka oimĩte Zayuni, itũũra rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno nĩ ũthaka, ituĩro rĩake rĩa ũthingu nĩ rĩhunjagio, na kĩrathimo kĩa Mwathani gĩgathiĩ kũrĩ andũ ake. Tũthome Thaburi 50 mũhari wa 2 na Thaburi 84 mũhari wa 4, Thaburi 128 mũhari wa 5 na Thaburi 134 mũhari wa 3. Thaburi 50 mũhari wa 2 hekuga: Ngai aracangarara arĩ Zayuni, itũũra rĩu ithaka mũno. Thaburi 84 mũhari wa 4 hekuga atĩrĩrĩ: Kũrathimwo-rĩ nĩ andũ arĩa matũũraga nyũmba yaku, matũũraga makũgocaga. Thaburi ya 128 mũhari wa 5 hekuga: Mwathani arorathimaga mũndũ ũcio arĩ Zayuni, arotũũra onaga maũndũ mega thĩinĩ wa Jerusalemu ũtũũro wake wothe. Thaburi ya 134 mũhari wa 3 hekuga atĩrĩrĩ: Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ aromũrathima Zayuni. Kũũrĩra handũ harĩa haamũre nĩ kwa bata gũkĩra ũgitĩri ũrĩa ũheanagwo nĩ kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa thĩ, tondũ Ngai we mwene aikaraga kũu. Gũkorwo kuo kwa Ngai no ti hekarũ ĩrĩa ĩhana ta mwako nĩ kũheaga andũ ũgitĩri. O ũndũ ũmwe na ũcio, kĩrĩma gĩa Zayuni gĩkĩrĩte irĩma iria ingĩ, ona gũtuĩka kĩarĩ gĩthaka. Thaburi 68 mũhari 15 hekuga atĩrĩrĩ: Irĩma cia Bashani ti irĩma irĩ riri? Irĩma cia Bashani irĩ tũcũmbĩrĩ tũingĩ? Inyuĩ irĩma ici irĩ tũcũmbĩrĩ tũingĩ-rĩ, mũrarora na ũiru nĩkĩ? Kĩrĩma kĩrĩa Ngai athuurĩte gĩtuĩke gĩikaro gĩake, o kũrĩa Jehova we mwene egũtũũra nginya tene. Nayo Isaya 2 mũhari wa 2 ĩkuga atĩrĩrĩ:
Matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩa hekarũ ya Jehova nĩ gĩkahandwo kĩrĩ kĩo kĩnene gatagatĩ ka irĩma iria ingĩ. Nĩ gĩkambarario igũrũ rĩa tũrĩma tũrĩa tũngĩ, nao andũ a ndũrĩrĩ nĩkuo magathiaga. Amu tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ũtangĩhota gũtũiguĩra tha maũndũ-inĩ maitũ ma kwaga hinya, no nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wagĩririo maũndũ-inĩ mothe o ta ithuĩ, no ndarĩ mehia. Nĩ ũndũ ũcio, rekei tũkuhĩrĩrie gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai tũrĩ na ũmĩrĩru, nĩguo tũiguĩrwo tha na tũtuĩrwo wega wa gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara ũteithio. Ciugo icio nĩ cia Ahibirania 4:15 na 16. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ mĩhari ĩyo ĩringithanagia na ũrĩa mwandĩki wa Thaburi oigĩte igũrũ rĩgiĩ handũ harĩa haamũre? Gũkorwo hekarũ ya Ngai ĩrĩ theru nĩ gwatũmire mwandĩki wa Thaburi oige atĩ andũ othe nĩ ehia na matiagĩrĩire gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, no oigire atĩ ũhonokio umanaga na wĩhokeku na wega wa Ngai. Nĩ tũthome Thaburi 143 mũhari wa 2 na mũhari wa 9 nginya wa 12. Mũhari wa 2 ũkuuga atĩrĩrĩ: ndũgaciirithie ndungata yaku, nĩ gũkorwo maitho-inĩ maku gũtirĩ mũndũ ũrĩ muoyo ũngĩtuo mũthingu. Mũhari wa 9 nginya wa 12: ndeithũra kuuma kũrĩ thũ ciakwa, we Jehova, nĩ gũkorwo ndĩhithaga harĩ we. Nduta gwĩkaga wendi waku, nĩ gũkorwo we nĩwe Ngai wakwa. Roho waku mwega arondongoragia ngeragĩre kũrĩa kwaraganu. Mũhari wa 11: we Jehova, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku tũũria muoyo wakwa, nĩ ũndũ wa ũthingu waku-rĩ, nduta kuuma mĩnyamaro-inĩ. Mũhari wa 12: nĩ ũndũ wa wendo waku ũtathiraga kiria thũ ciakwa, niĩ arĩa othe maathũire, nĩ gũkorwo niĩ ndĩ ndungata yaku. Gũtirĩ kĩndũ o na kĩmwe thĩinĩ witũ kĩngĩtũma tũgĩe na ngumo mbere ya Ngai, no rĩrĩa andũ maiguithanĩtie na Ngai na njĩra ya kwĩrira na gwĩtĩkĩra wega na wohanĩri wa Ngai, no mahote kũhoya Ngai amahe ũũma wa ũhonokio. Ũtungata wa hekarũ warũgamĩrĩire ũhonokio ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Jesũ. Lesoni ya 4, mũthenya wa Jumaa, tarĩki 26 mweri wa Januari mwaka wa 2024. Ũrĩa ũngĩciria makĩria. Thoma Ellen G. White ibuku rĩgwĩtwo The Night of Wrestling, page 195 nginya 203. Thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Patriarchs and Prophets, nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩruta kumanagia na kĩonereria kĩa Jakubu kĩgiĩ hinya wa mahoya ma gũtũũrĩra na kwĩhoka Ngai biũ? Thaburi nĩ ĩkagĩra hinya wĩtĩkio witũ harĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo arĩ mũgitĩri wa arĩa mamwĩhokagĩra ũtũũro wao moko-inĩ make ma hinya. Ngai nĩ arĩkaga maũndũ manene kũrĩ arĩa mamwĩhokete. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ arĩa metuaga atĩ nĩ andũ a Ngai mage hinya mũnene gũkĩra ũcio nĩ tondũ mehokete mũno ũũgĩ wao ene na matiheaga Mwathani mweke wa kuonania hinya wake nĩ ũndũ wao. Nĩ egũteithia ciana ciake iria ciĩtĩkagia maũndũ-inĩ mothe mogwati angĩkorwo nĩ ikũmwĩhoka biũ na imwathĩkĩre. Ũcio nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩu rĩa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 493. O na kũrĩ ũguo, thaburi imwe no ikorwo irĩ na moritũ rĩrĩa maũndũ marĩa ciarathĩte na maũndũ marĩa tũracemania namo matakoragwo maringaine. Mahinda-inĩ ta maya, no mũhaka twĩrute kwĩhoka wega wa Ngai ũrĩa waguũranĩirio na njĩra nene mũtharaba-inĩ. Ningĩ rĩmwe na rĩmwe thaburi imwe no ihũthĩrwo gũtũũria kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maheni. Macokio ma Jesũ harĩ ũrĩa Shaitani ahũthĩrire thaburi 91 mweri 11 na 12 na njĩra njũru monanagia atĩ kwĩhoka Ngai ti kuuga atĩ nĩ arageria Ngai, ta ũrĩa wekire Mathayo 4 mũhari wa 5 na nginya wa 7, kana atĩ nĩ aroria Ngai eke ũndũ
ũtaringaine na wendi wake. Ũhotani ũrĩa mũnene wa kanitha wa Kristo kana wa mũkristiano ti ũrĩa ũheanagwo nĩ ũũgĩ kana gĩthomo, ũtonga kana gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ. Macio nĩ ũhotani ũrĩa ũheanagwo ũrĩ nyũmba-inĩ ya gũcemania na Ngai. Rĩrĩa wĩtĩkio mũrũmu na ũrĩ na ruo ũnyitĩte guoko kwa hinya. Icio nĩ ciugo cia Ellen G. White. Ibuku rĩu twathoma rĩtagwo Patriarchs and Prophets, karatathi ka 203. Ciũria cia ndereti. We hamwe na arutwo rorai macokio ma kĩũria kĩa mũico gĩthomo-inĩ kĩa kiumia gĩa Thabatũ kĩrĩa kĩgiĩ kwĩhoka Ngai rĩrĩa tũrĩ na mathĩna na maũndũ magathiĩ na mbere na kwaga kũgacĩra. Kĩũria kĩa mbere, mũndũ angĩtaũkĩrwo atĩa nĩ maũndũ macio na ũrĩa mangĩkora andũ, ona angĩkorwo kũrĩ na ciĩranĩro ciothe cia magegania thĩinĩ wa Thaburi ciĩgiĩ ũgitĩri wa Ngai? Kĩũria gĩa kerĩ, ningĩ ta wĩcirie ũndũ ũyũ, githĩ mwandĩki wa Thaburi ũrĩa wandĩkire ciĩranĩro icio cia magegania ndahingĩirwo nĩ mathĩna kana akamenya andũ ehokeku arĩa mahingĩirwo nĩ mathĩna? Kĩũria gĩa gatatũ, tũngĩhota atĩa gũkũria mwĩhoko mũkinyanĩru harĩ Ngai ona maũndũ mangĩkorwo matariĩ atĩa kana atĩa? Gũcokia kĩũria kĩu, thoma mabuku maya: Thaburi 91:14, Thaburi 143:8 na 10, na Thaburi 145:18 na 20. Kĩũria gĩa kana, nĩ kĩĩ kĩngĩtũma twage kwĩhoka Jehova? Kwĩhoka Ngai hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩ mega nĩ kwa bata nĩkĩ harĩ kwĩruta kũmwĩhoka ona rĩrĩa maũndũ marĩ moru? Mũthikĩrĩria, nĩ twakinyia mũthia wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ. Mwathani akũrathime na gwĩke wega. Nĩ tũcokie ngatho. Awa mũthingu, nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũcokeria nĩ gũtũhe kahinda twathoma Thaburi icio twathoma kiumia gĩkĩ. Ciĩna maũndũ maingĩ mega iratũruta. Twakũhoya Roho waku Mũtheru athiĩ na mbere gũtũtara na gũtũtongoria, tũhote kũmenya maũndũ maya mararĩrĩrio haha, tũhote kũigua, gwĩtĩkia, gwathĩka na gwĩka. Thengio Mwathani nĩ gũtũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Rathima mũndũ harĩa arĩ na ũmwĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.